Tara mundu mohigireire niguo amateithie kumateithura. Monica Njeri kuma kaunti ya Murang'a uria turatambura muthenya wa umuthi tabarira-ini ya Itugĩ ehothete wira-ini wa utarani makiria kaunti-ini ya Murang'a kuria riboti ta cia tuiritu tunini kuohanda ikoretwo cikiongerereka o matuko maria marathie na mbere ihinda-ini ria miaka 5. Bisha ya tuiritu tatoto tunini tuohete dating'eni kaunti-ini ya Murang'a. Ni mutugo urekira igesha muturire-ini wa ciana ta ici na nikio itemi ria atarani ritangihuthio hari kugiririria mitugo ta ino guthie na mbere na kurunga kuria ihanikite. Monica Njeri kuma kaunti ya Murang'a akoragwo ekirite ngufia nyingi no iria ekoragwo na uritu ni ya utarani. Tukuruga ngima. Akoretwo agitwarana ikinya gwa ikinya na twana twa tuiritu makiria kaunti-ini ya Murang'a gutigirira turia tutarikite mutego-ini wa kuohanda turi tunini ni twerisha kurika kuona turia turona ta muturire uthinikanite ni undu wa kuohanda turi tunini tukamenya kuri na mweke wa kwirifarifa. Na riu manya ni cirohanda nginya 6 tondu ciana ni iragimara na ihenya muno ugakora mwana ni agimarira waku utakumenya kwoguo no tukione ukona nginya kana ka miaka 11 11 ni kagimaru gucia no wonete uguo kwoguo ni wega aciari makamenyaga kana kau kanini kairitu gagithie magakamenyagirira kuria gathie. Oria maundu maracenjia noguo kuringana na Monica ciana cia tuiritu irathie na mbere na kung'etherwo ni ugwati na aciari ni magirirwo ni kunyitia mucibi wa ureri. Gaka ni kairitu ni gathie gucera gwa cowe kana gathie gucera gwa tata kana kwa murata ni kairitu na ku gathie gucera ri kwina anake atheri utiri kairitu andu aria moka gucera ku oko ni gwa tata weri kamwana kau mwanake ucio ri ndugukiona aceragirwo ni anake kairitu kau gatakumenya no gatikirwo advantage kana kuoyo gatakumenya na no kahenyu raithi muno. Miaka ya na hau kabere ureri woyagwo ta wira wa muingi undu uria wateithagiriria kurunga mitugo ya ciana ciri gukuhika na kuraihu na aciari yao tondu to the parents utiari muciari mutongu kana muciari wana atia as long as no wahitia ri muciari erwo ri ni atikaga steps ruo muthio vie kwira muciari wa mundu akwiraga hejio ni maku rora waku riu ciakinya hau ri hau no twatereire ikinya ati mundu ndarahota kurora mwana wake na kumwariria tondu tane twaragirio ithui ni twaragirio na tukahurwo. Na riri gukoretwo na mendekithia ma ministry ya githomo kurutithania wira na atarani niguo makariria ciana macukuru-ini guku cukuru wa muthingi wa Vithuramji tauni-ini ya Murang'a ni kumwe gwa kuria Monica atwarithagia na mbere kirira kia mitugo miega. Habari zenu? Etiketie kurimira ciana ici kuma cire nini ni gukunyihanyihia mamwe ma mathina maria maroneka ureri-ini na twite we gutwika gituge gia gutiririra mwena ucio wa kurunga mitugo ya tuiritu. Tukamavamithia gutarana tukamahe kaugi kani kana skills iria mangihota kuhuthira mangiona kana kena problem handu ni makuhota kumenya kana kau kena gathina na mahote ukariria tondu tu mathomithagia uria mundu angihota kuona kana gathina ka mucii kana ga cukuru kana kurakara thubu any problem we mathina wothe ni makuhota tukamahe kaugi kau ga kuhota kumenya kana mwanake muna kana mwiritu muna ena gathina handu. Athiaga na mbere na wira wa utarani tondu nionete maciaro maguo magucenjia kwa mitugo kuri aria mahitukiire moko-ini make. Urateithia mwana ri ni Ngai woni atiriri ati ni kia kumbire nigetha mundu ndakanathini kio kionaga. Mwaka muhituku Monica ari gatagati ka atumia 650 aria mari kihitaitano-ini kia ngatha cia kaunti ya Murang'a na kumana na wira wake akihotana ngoga iyo. Ona ndakiheo kiheo kiu ndaheirwo kia head of state commendation ni ndonire kumbe Ngai nionaga maundu maria mundu ekaga ri wikaga tenda wema nenda zako wikika undu karia ureka na tukarore na thutha kuria uria weka ndiamenyaga ndonyire Ngai ndiamenyaga Ngai ni aronoka maundu maria njikaga akwa yari nomination from the national government from county commissioner's office nio mani nominatire na ngigicokia ngatho kwoguo
On 20th October mwaka ucio rathirire, I was a state guest. Ndari mugeni wa state, mugeni wa kuria state house. Na ndaikenire. Na toyo tu anaheo. Mwaka wa 2010 ni ndahirwo mendo ya meritorious. Itagwo mitugo miega, character, dedication, kwirutira thini wa kiama-ini gia scout. Na twinayo 2018 ngiheo 1st December ngiheo mendo ya ukorwo uikarite long service award. It was awarded to me ni former president Uhuru Kenyatta. Ewe 2010 yare ya the late president Mwai Kibaki. So ti wira muhutho wa kurikiria maria mothe amukagira kuma kuri aria marafatara kwiiturura, na nikio mahinda kwa mahinda onake arite mutarani afataraga kienda gia gwitirania. Ni ufataraga guthie onawe kuri councilor uthie nyamu twitaga supervision oga supervisor nigetha onawe kiundu kiu nikira ku affectire muno ona ithu nituthia gu councilor nigetha na ithu iri twiiturure ro turaikandurire mwana ucio nigetha na ithu turikave tondu oro wa gu council mundu raripitwo ri ti theru ti kaundu kahuthu. It is something very ti kaundu kahuthu raithi ni oiguaga muiritu aripitwo nae no wahutio. Monica arateterithia fata wa andu kuhinguka niguo magateithika kunyihanyihia meciria, kuona mutugo wa gukira niguo ringi na ringi uracangira andu kwigera ngero o riri andu take merutire guthikiriria ria hinyiririku. Tondu maundu ma kwirutira ni mega na matiri thiri na ni mari gikeno na Ngai niaka nyinyi nyonaga Ngai akindathi nyonaga maundu ma Ngai ngona Ngai ani andathimite. Kwanza maundu mau ma guthomithia kanitha-ini ukorete andu ri ni njiguwa ta irathimo ciakwa nyona ata ciumaga hau guthomithia ciana icio kiundu kiu ni kia kanitha-ini muno ri kiana njaka na ona ndainuka nathomithia atumia rimwe njiguwa a testimony kuruta uira. Tafarira-ini ya Itugĩ tugitambura Monica Njeri, njitagwo Gathoni wa Njihia. Na tugicokereria timu ya Bidco United kuhota Ulinzi Stars bao ithatu gwa kibugu ngucanio-ini imwe hari igiri cia KPL. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Tuthie imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Goko na kuma bururi ma Kenya, Uganda na Tanzania ni maikiti hoya kuri kiama kia mubira gitaro-ini kia Africa nikio CAF ya ukahariria mathako ma mubira wa gitaro kia Africa nimo AFCON mwaka wa 2027. President Ruto niwe wekirite kirore uhoro uyu riria acemanirie na CS wa mathako Ababu na Mwamba, PS Jonathan Mweke na President wa kiama kia mubira Nick Mwendwa thigire-ini wa iregi miaraho ya umuthi. President akiuga thirikari iri mutatara-ini wa kwarahura na gukuria iheo cia mathako na taranda ingi itiganite. President aikiti hoya ria gukahariria mathako maya na ritwa Community Pamoja Bid for the AFCON 2027. The opportunity of hosting this important continental tournament before. We hope that our joint bid will motivate all our sides not only to qualify for the 2027 tournament, but also excel beyond previous achievements by our individual countries. We also intend to launch a compelling bid that will succeed in winning us this very critical opportunity to make Kenya, Uganda, and Tanzania the epicenters of regional and continental footballing resurgence. Timu ya Murang'a Seal ne hotire timu ya Mombasa Elite na bao igire gwa kibugu ngucanio-ini imwe ya ithatu cia rigi ya National Super League iria ithakirwo umuthi. Ngucanio ino ithakirwo kiharo-ini kia Baraki mwena wa Mombasa. Thutha wa kwandikithio hotani Murang'a Seal irugameire namba 2 na pointi 48 murugamo-ini wa rigi iria tongoretie timu ya Shabana mari na pointi 54 ona gutuika Murang'a ndithakite ngucanio imwe. Ngucanio-ini ingi Kisumu All Stars ihotire Asad na bao 2-1 nayo Migori Youth yahota Motata United na bao 1 gwa kibugu.
Kogena kuwa timu ya Bidco United ni hotire timu ya Ulinzi Stars na bao 3 gwa kibugu ngucanio-inĩ ĩmwe ya igĩrĩ cia Kenya Premier League iria ithakirwo mĩaraho ya thaa 7. Samuel Dungo afungeire Bidco bao 2 na Ezekiel Okare afunge ĩmwe ya ukindira hotani wa Bidco thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa ithakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ngucanio-inĩ ingĩ KCB yumire draw ya kwa kufungana na Sofapaka kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex. Now 2 matches. Last match we won 3-0. Today we've won 3-0. I think what we've been doing in training is paying, but we need to score more goals because we are creating so many chances. But we'll keep working on it until we reach a point where we can score without struggling. Hapo kwa lineup yangu nilikuwa nimebadilisha watu wengi kwa sababu ya kuwapatia wengine nafasi, kwa sababu tuko na game ngumu nafikiri ahead of us, na pia it's good pia wachezaji wengine pia wapate nafasi, at least wajionyeshe pia wao kiwango chao. Kogena kuwa timu cia Ulinzi Starlets, Nakuru City Queens, Kisumu All Stars na Kibra Girls Soccer na iria gateire tigiti wa semi-final cia gikombe kia FKF thutha kuhotana ngucanio cia ikirekania quarter final cia gikombe kia FKF mwena wa airetu. Kibra irahotire Kahawa Queens na bao 7 gwa kibugu kĩharo-inĩ kĩa Rwaraka. Nakuru irahota Thika Queens na bao 2 gwa kibugu iria irafungirwo ni Deborah na Kumita na Lena Simiyu. Ulinzi Starlet irahota K-Speed Queens na bao 3 gwa kibugu kĩharo-inĩ kĩa Moi mwena wa Kisumu, nayo Kisumu All Starlets irahota Royal Starlets na bao 2 gwa kibugu. Kule hatari ile wanafanya nini? Makosa wameyafanya hapa. Mlinda lango ametoka kule. Dakika nini ciokete ikihada thaa 4 timu ya Leicester City na Liverpool iraingira kiharo gĩa King Power ngucanio-inĩ ya EPL iria iri na urito waguo. Leicester City irugamire namba 19 murugamo-inĩ wa ligi marĩ na points 30 na no nginya mahote Liverpool niguo erishe rushamiro guikurukio nginya ligi ya keri iria ni ya gikiro gĩa thĩ. Timu cia mwisho 3 nicio iharurukaga. No nayo Liverpool ena bao 5 na point 62 na wona yaga kuhota egukorwo ikihotomia mweke wa gugathaka mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Champions League kimera giokite. Mbĩtĩka cia UEFA ithakagwo ni kuma namba 1 nginya namba ligi igitiriho. Tũcoke hau nĩho tũkinya mũthia riboti kuma yaro-inĩ. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ na nginya thĩinĩ wa Itugĩ. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno iria itũmĩtwo kuma na riboti kana tabarĩra ya Itugĩ ndikani ũkũrongoreria cigana ona. Nego tambura andũ aigana ona arĩa makorwo makinyitanĩra na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna mũndũ ũretwo wa Mbogo wa Ndong'oku ma Kikuyu na kwĩna mũndũ wetagwo Shiko Devio nake nĩ aratwĩrorera. Kwĩna Njoroge onake nĩ aratwĩrorera kuma gũkũ Nairobi. Dan Mbugua onake arĩ mĩtambo-inĩ. Naomi Maina Gathuri ka Wakoge gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Tũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Lydia Jabi Goge. Tũcokeria ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Zoe kuma Ruthigiti na kĩrauga tabarĩra Itugĩ nĩ yarĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ ũtarani. Mĩrimũ ya meciria nĩ ĩingĩhĩte na arauga ĩingĩhĩte ĩkĩrehwo nĩ moritũ marĩa marĩ kuo ma mũtũrĩre. Mũndũ gwĩtwo Magi Mageto arĩ mwena wa Gĩthũrai na kĩrĩa anyitanĩra na ithuĩ. Jessica kuma Gulf atũrĩkĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Isaac Gigi Kenyaiti ũyũ nĩ wa kũrĩa mwena wa Endarasha na harĩ kande gwĩtwo Kameri wa St Mary's. Kameri twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngatho cia mwanya hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo na ndũkariganĩrwo nĩ twakwĩrire angĩkorwo hena mũtumia mũirĩtu ũĩ wĩkaga ũndũ wa gũteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na no wende tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake tabarĩra-inĩ ya Itugĩ no waranĩrie na ithuĩ kũgerera Facebook ya INooro TV. Gathoni wa Njihia Mũriũki wa Mũcoki na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku na tũkorwo tũkĩrongoreria gũtambũra atumia
Itugĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njĩtagwo Gathoni mbere ũrĩkĩtie na Itugĩ rĩrĩa tumananya mũthenya wa mũthĩ na o mũthenya wa Jumatatũ Itugĩ rĩu nĩ rĩkĩragwo page-inĩ ya INooro TV kũrĩa YouTube rĩu rĩkia nĩ njĩtagwo Gathoni Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ũtũcagũragia na ũtukũ mwega njĩtagwo mũriki wa Mũcoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko tũgũtigana tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri gĩa na ũtukũ mwega